Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Kũgeria gũkira ngaigua ndingĩhota. Leo ni kumoto manzee. Naye jinga kĩoria ũkamo. Ngatho cia mwanya mwĩroreri witũ wa Jos Kenya TV o rĩngĩ thĩinĩ wa ceceni ĩno njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gũkũmenyithia mohoro mothe marĩa marahanĩka thĩinĩ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria. Na nĩ atĩ thaa ici tũkĩaria nĩ mũthomi ũmwe ũĩkaine ta Ndũng'ũ Nyoro nĩ akoretwo akĩarĩrĩria ndeto wĩgiĩ mũini DJ Fatxo. Nĩ thutha wa DJ Fatxo gũkorwo akĩaria mũthenya wa ira thĩinĩ wa interview, na nĩ ngoretwo ngĩkũhe ndeto ĩno ona ngagwĩkĩrĩra interview ĩyo ng'ima thĩinĩ wa ceceni ĩno, na akorwo ndũkĩmĩonete nĩ wega ũgĩkinyio haha thĩ wa video ici ũgĩkorwo ũkĩmĩona. No ningĩ o hau Ndũng'ũ Nyoro nĩ akoretwo akĩ advice kana agĩtara mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatxo akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndagakorwo akĩarĩrĩria maũndũ wĩgiĩ kamwana ga gwĩtwo Jeff. Ũkĩririkane wega, Jeff nĩ erĩkanire akwĩrĩire nyũmba-inĩ yake, na nĩ akĩmwĩrĩte atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ mũndũ ũrĩa oĩ ndeto icio ciothe na ũma wothe no ye Ngai, Shaitani na arata ake hamwe na cousin ake arĩa marĩ nyũmba-inĩ ĩyo. O hau akamwĩra atĩ makirĩrĩrie na ndagakorwo agĩtanja Jeff thĩinĩ wa conversation ciake. Nĩ atĩ o ũrĩa aragĩthiĩ na mbere gũtanja noguo famĩlĩ ya Jeff Mwathi ĩrathiĩ na mbere gũtonecwo ironda iria menacio cia ngoro, ona ningĩ kũririkana gũtigwo nĩ mwendwa wao, angĩ makĩririkana gũtigwo nĩ mwana wao. O hau nĩ advisĩte mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatxo atĩ atige arĩa nĩ authorities ake kana legal team ĩkorwo ĩkĩarĩrĩria ndeto ĩno, ona kana friends acio hamwe na cousin acio makorwo makĩarĩrĩria ndeto ĩno, no ye akorwo agĩtumia kanua ihinda rĩrĩ famĩlĩ yake ĩragerera ihinda rĩritũ ĩgĩ heal maũndũ maya ma kamwana ga gwĩtwo Jeff Mwathi. Ĩ hihi we ũkũmwĩra atĩa? Njĩra thĩinĩ wa comment section, tuonane kahinda kangĩ gatarĩ karaya.